Mwathani. Ũguo nĩguo twauga, ũguo nĩguo tũrauga Mwathani, atĩ igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Hingũra kanua gaku ũmwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take. Come on, somebody, open up your mouth. Mwĩre nĩ agĩrĩire, mwĩre gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. We worship you this evening. We worship you this afternoon, King of our glory. Nĩ twagũthathaiya Mwathani, nĩ tũrambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tũrambararia moko maitũ tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Igũrũ na thĩ, igũrũ na thĩ, igũrũ na thĩ, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Oh, ndũgakira wĩ mbere yake. Hingũra kanua gaku, nokorwo ndũrĩ na ũndũ wa kuga, mwĩre tu nĩ agĩrĩire, mwĩre tu gũtirĩ ũngĩhana tawe, mwĩre nĩ ambararĩtio igũrũ rĩa maũndũ mothe. Oh, gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe. Gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ, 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 gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Librabaga, Ambararia rĩtwa rĩake, ambararia rĩtwa rĩake, amũthathaiye tondũ nĩ agĩrĩire, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. We worship you, King of our glory. We give you all of the praise. We give you all of the honor. We give you all of the praise. Gũtirĩ na gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩ tawe. We wĩ Ngai mũnene, amũkĩra ũgoci. Ti-itherũ nĩwagĩrĩire, gũtirĩ na gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩ tawe. We wĩ Ngai mũnene, amũkĩra ũgoci. Ti-itherũ nĩwagĩrĩire, gũtirĩ, gũtirĩ na gũtirĩ, gũtirĩ. Twambararia moko maitũ tũmwĩre gũtirĩ ũngĩ ũhana take. We wĩ Ngai mũnene. Tuinue mikono yetu tumwambie hakuna aliye kama wewe. Ti-itherũ, gũtirĩ na gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩ. We wĩ Ngai mũnene, amũkĩra, amũkĩra, ti-itherũ. moja gotire gotire na gotire gotire ogetawe wewe Ngai munene timukera ugoshi tirelone wagere gotire na gotire gotire na gotire gotire twambararia mĩgambo itũ tũmwĩre gũtirĩ Oh, Ngai, Ngai munene oh, amukera ugoshi tirelone wagere ũguo nĩguo twauga atĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe we wiki nowe wagĩrĩire kũgocwo we wiki nowe wagĩrĩire gũthathaiyo we wiki nowe wagĩrĩire kwambarario we wiki nĩwe tũkwambararia mwathani we wiki nĩwe tũgũthathaiya we wiki nĩwe tũgũkumia na nĩkĩo tũrakwambararia tũkiuga gũtirĩ ngai ũngĩ ũhana tawe ambararia rĩtwa rĩake mũthathaiye na ciugo cia kanua gaku gũtirĩ ũngĩ ũhana take gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Lord, we worship you. We give you all the glory. We worship you, Lord. We worship you, King of all glory. There is nobody like you in all the earth. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Gũtirĩ ũngĩ wa gũthathaiyo. Gũtirĩ ũngĩ wa gũkumagio. Gũtirĩ ũngĩ wa kwambarario. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Gũtirĩ, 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 gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Zerabaganda baraba, zerararababa. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo baba aba ũkĩti rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa ndatũraga ndumo-inĩ ũkĩnyonekera kĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩ na niĩ rĩu na Twambararie moko maitũ tũmwĩre ndirĩ kĩ gĩa gũkũre amũkĩ amũkĩra baba Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ambararia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ. Ngai ũyũ mwene hinya wothe, mwene ũhoti wothe, nĩwe Ngai witũ, nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ, nĩwe ũtũraga ta ũrĩa atũraga. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũtahotagwo, Ngai ũrĩa ũtaremagwo, Ngai ũrĩa wambararĩte agatũgĩra na agatĩka. Rĩtwa rĩake nĩ itheru, nĩ rĩamũre. Rĩtwa rĩake rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Mwathani ũrogocwo, Mwathani ũrotĩka. Jehova Ngai ũroambarara, Jehova Ngai ũrotũgĩra. Nĩwe mwene hinya wothe, kĩhoti yothe Baba. We nĩwe wombire na nduombirwo. We nĩwe wambĩrĩirie maũndũ mothe na ndũrĩ kĩambĩrĩria. We nĩwe Jehova mũrũi mbara ũrĩa wa kũgegania. Njũĩ ciothe, maria mothe, Mwathani, ũriku wamo na ũnene wamo, we nĩwe ũĩ. Mwathani, irĩma ciothe irũgamĩte na hinya wa guoko gwaku. Ngai wakwa, andũ bilioni 7 Mwathani matũragio nĩwe. Kĩrĩa gĩothe kĩonekaga na gĩtonekaga nĩ hinya waku Jehova. Nĩkĩo twagũthathaiya, nĩkĩo twakwambararia, nĩkĩo twagũtũgĩria, nĩkĩo twagũtĩa. Twaiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ, we nĩwe ũteithio witũ. Mwathani, igũrũ na thĩ gũtirĩ na ũngĩ, na gũtikagĩa ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũthathaiya Baba, nĩ twagũtĩa mũno Mwathani, na nĩ twakwambararia. Twĩ mbere-inĩ ya Ngai wapendwa, ũmũthĩ arĩ mũthenya wa prayer day. Mehia nomo mangĩgiria ihoya rĩaku rĩiguo, mehia nomo mangĩgiria kĩama gĩaku gĩkĩke, mehia nomo mangĩtũma tũtigakinyanĩre. Rekei tũmahere, rekei tũmũimbũre mbere-inĩ ya Ngai. Mehia marĩa me ngoro-inĩ, mehia marĩa me meciria-inĩ, mehia ma gũthugunda, mehia ma gũtarania, merirĩria moru ma mwĩrĩ ũyũ, ona mĩario twarĩtie ĩtarĩ ya Ngai. Ĩra Mwathani, thuthuria, thuthuria ngoro, thuthuria meciria, thuthuria mĩthiĩre, thuthuria mĩikarĩre, thuthuria, thuthuria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, thengio nĩ uwepo waku ũrĩa wĩ gũkũ, thengio nĩ tha ciaku iria ciĩ gũkũ, thengio Mwathani nĩ gũtwenda, thengio nĩ gũtũiguĩra tha, thengio nĩ gũtwĩciria meciria ma thayũ. Wĩ mũnene Ngai, wĩ kĩhotia wa wambararĩte igũrũ na thĩ, ũkumagio igũrũ na thĩ, gũtirĩ ũngĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova. Nĩ ndagũtĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria, tondũ we wĩ Ngai, ndũhana mũndũ Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka, rĩtwa rĩaku rĩroambarara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ mũtheru Ngai wakwa, rekera kĩgongona gĩkĩ Baba, rekera Mwathani athuri na atumia, rekera anake na airĩtu, rekera ciana citũ Baba, nĩgetha tũkiumĩra mbere yaku Baba, tũgĩkũrongoria ũmũthĩ, tũgĩkũhoya ũmũthĩ Ngai wakwa, tũigue Mwathani prayer day ya ũmũthĩ Ngai wakwa, to thikũ ta ĩrĩa ĩngĩ Mwathani, ti session tũtengete atĩ ya gwĩka ũũ Jehova. My Father, my Lord, we are not implementing a program. My Father, twĩ gũkũ nĩgetha tũrĩkanĩre na igũrũ, arĩa arwaru mahone, arĩa athĩni manyamarũrwo, arĩa me mĩgwate mĩnyororo ĩyo ĩtuangwo, Ngai wa kĩrĩkanĩro, arĩa matarĩ kĩene mamũkĩre gĩtĩo kĩao, arĩa Mwathani manyũrũrĩtio matĩke Jehova, arĩa morĩtwo nĩ hinya macokwo nĩ hinya wao. We are here, oh God, that our lives will not be the same again. We are here and our enemies must be overcome today. My Father, oh God, twĩ gũkũ nĩgetha ũtũcenjerie mũtũrĩre. Mwathani, ũrute kĩgongona gĩkĩ harĩa tũrĩ, twambate, twambate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũgĩe na wega na wega na tha cia Ngai, tũtwarane nawe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ thĩinĩ wa September 12, Ngai wakwa, tũrahoya hinya wa igũrũ, tũrahoya wega waku, tũrahoya tha ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtherie, tũthambie na thakame ya Jesu, twambararie na kũrĩ we, reke wega waku ũtũ tũigane tũinyitĩre na guoko gwaku baba guoko kwa ũrĩo nĩgetha ũtũtongorie ũtwĩrĩithĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Jehova Ngai tũtherie reke igũrũ rĩtũigue thakame ya Jesu ĩtũtherie twĩtĩkĩrĩke nĩwe awa twĩtĩkĩrĩke nĩwe awa twĩtĩkĩrĩke nĩwe awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Jehova Ngai mwathani tũroka kĩrĩma-inĩ mwathani tũkĩte kĩrĩma-inĩ nĩgetha cancer ĩhotwo nĩgetha arthritis ĩhotwo nĩgetha covid ĩhotwo nĩgetha asthma ĩhotwo nĩgetha diabetes ĩhotwo nĩgetha fibroid ĩhotwo nĩgetha migraines ĩhotwo nĩgetha meningitis ĩhotwo mĩrimũ ya nda ĩhotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu our God and our Father mwathani tũkĩte kĩrĩma-inĩ nĩgetha thĩna ũthire nĩgetha kũnyũrũrio gũthire nĩgetha kwaga hinya gũthire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu our Father and our God, we look up to you, we count on you, we wait on you, we are your children, we are your children, my God and my Father. We are here to call up after your name. We are here, Lord, to look up to you. We are here, mwathani tũiguĩre tha. Twĩ mbere-inĩ ya Ngai arĩra ithe witũ no gwĩthagathaga twĩrethagathaga tũtonye mahoya-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũguo thĩinĩ waku ũiguithĩke nĩ tũkũhoya nĩ tũrahoya tondũ ihoya nĩrĩo Ngai atũhete rĩa gũthiĩ kũrĩ we na mũthenya wa ũmũthĩ we are praying ũguo twĩthagathage na nĩ njũĩ mwathani nĩ atwĩkĩire maũndũ manene akarũa mbara agatũhotanĩra rekei tũthiĩ mbere yake na ngatho ambararia mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa gwĩkĩire magegania maingĩ anagwĩkĩra gũkũhonokia na kũhonokia tha anakũhe guoko kwa Ngai kwanakorwo igũrũ rĩaku ririkana maũndũ macio ambĩrĩria kũmagweta mbere ya Jehova ambĩrĩria kũmagweta ona gũkorwo wĩ muoyo ũmũthĩ gũkorwo wĩna kĩrĩgĩrĩro ũmũthĩ gũkorwo wĩna ciana ũmũthĩ gũkorwo wĩna nyũmba ũmũthĩ gũkorwo kĩrĩa no kĩnyua ũmũthĩ gũkorwo wĩna mwĩhoko ũmũthĩ ĩra Jehova nĩ agĩrĩire our God and our Father gũkorwo twĩ voice of God. It is not by coincidence, it is the plan of God. Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩwe ũrũgamĩtie kĩgongona gĩkĩ nĩwe ũtũmĩte Jehova mwathani tũkorwo kuo nĩwe ũrehete athuri na atumia ũkarehe anake na airĩtu na ciana nĩwe mwathani ũtũmĩte tuone mĩaka ĩtatũ na rĩu mwaka-inĩ ũyũ wa kana nowe wĩna ithuĩ baba nĩ tuonete andũ makĩhona tuonete mĩciĩ ĩgĩcokererio tuonete andũ makĩona mawĩra tuonete andũ makĩruta mawĩra tuonete andũ ũkĩmaringĩra ciama nĩ wagĩrĩire baba nĩ wagĩrĩire Jehova nĩ wagĩrĩire mũnene wa ita gũkinya haha ti hinya witũ gũkinya haha ti ũhoti witũ gũkinya haha nĩ ũhoti wa igũrũ gũkinya haha nĩ tha cia Ngai gũkinya haha nĩ kĩthithi kĩa Ngai gĩtwarĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu awa nĩ twagũtĩĩa awa nĩ twakwambararia awa nĩ twagũthathaiya nĩ twakũgoca mwene hinya na nĩwe twatũgĩria twaiga wĩ mũtheru twaiga nĩ wagĩrĩire twaiga nĩ ũtĩĩkĩte we nĩwe Ngai witũ nĩwe mwĩhoko witũ baba gũtirĩ na ũngĩ na gũtikagĩ ũngĩ ũhana tawe we nĩwe Ngai witũ mwĩhoko witũ kĩrĩgĩrĩro gitũ na ũteithio witũ we nĩwe ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha nĩwe tũgũtĩĩa nĩwe tũgũthathaiya na nĩwe tũkũgoca tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tire, Tũgĩthiĩ na mbere na mahoya twĩ mbere-inĩ ya Ngai, tondũ nĩ kũhoya tũrahoya o ũguo mwathani aragũteithia, kana ũkũhoera andũ-inĩ ciaku, kana ũkwambĩrĩria kũrũra gũkũ kanitha-inĩ, kana nĩ thĩ ũgũikara, kana nĩ kũrũgama ũkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani. Twĩ mbere-inĩ ya Ngai ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa kwĩyonania mbere ya Ngai, in a session of prayer only. Mahoya nĩmo twĩ mbere ya Ngai namo ũmũthĩ. Maandĩko ma Ngai matwĩraga ũũ thĩinĩ wa Mathayo 18, Matthew 18 mũhari wa 18 na 20. Ũũ nĩguo mwathani aririe thĩinĩ wa Matthew 18, 18 to 20. Harĩ ũndũ mwathani aririe ũhoro wa mahoya. O tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya na gwĩta Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani, ũrĩa mwathani aririe akiuga thĩinĩ wa Matthew 18, 18 to 20, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere na mahoya twĩ mbere-inĩ ya mwathani. Mwathani aririe akiuga thĩinĩ wa Matthew 18, 8 to 18 to 20, akĩaria akiuga ũũ, Matthew 18, 18 to 20. O tũrĩ o thĩinĩ wa mahoya tũkĩaragĩria mwathani, maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ na ma, indo ciothe iria mũkoha gũkũ thĩ nĩ ikohwo igũrũ, na indo ciothe iria mũkohora gũkũ thĩ nĩ ikohorwo igũrũ. Ningĩ ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ andũ erĩ anyu mangĩkarĩkanĩra gũkũ thĩ ũhoro wa ũndũ o wothe makahoya, nĩ magekwo ũndũ ũcio nĩ Awa ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ harĩa andũ erĩ kana atatũ monganĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa, ngoragwo ndĩ oho gatagatĩ-inĩ kao. Somebody pray thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani. Ĩra mwathani rĩu, Jehova, ndĩroka kuoha na ndĩroka kuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩroka kuoha gĩkuũ, ndĩroka kuoha mathĩna, ndĩroka kuoha thũ, ndĩroka kuoha kũhotwo, ndĩroka kuoha kũrwo nĩ hinya, ndĩroka kuoha kĩhiko gĩakwa gĩtikagwe, na ndĩroka kuohorithia ũtonga, ndĩroka kuohorithia imani, ndĩroka kuohorithia guoko kwa Ngai thĩinĩ wa mawĩra makwa. Ĩra mwathani harĩrĩria rĩu nĩgetha Jehova rĩu ũguo twĩtĩkanĩirie. Maandĩko moiga harĩa andũ erĩ kana atatũ, it is about corporate prayer, and we are in corporate prayer today thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, atĩ twĩ mbere-inĩ ya Ngai, mahoya maku, mahoya makwa, it will get to God, and what we bind here we will be bound in heaven, what we lose here we will be loosed in heaven thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, watwĩra wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ rĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magoka kũrĩ we maiguanĩire, mwathani nĩ ũgeka ũrĩa makahoya. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ndakĩhoya ũmũthĩ tũiguithanĩirie as the body of Christ, na andũ arĩa mwathani me nyũmba kwao, na angĩ me mawĩra-inĩ, arĩa me thĩinĩ wa YouTube, arĩa me thĩinĩ wa Facebook, arĩa maratũrũmĩrĩra, Baba, rĩu nĩ tũiguithanĩirie. And my Father, my God, ndĩrahoya ũndũ ũrĩa rĩu tũkũhoya, Ngai wa kĩrĩkanĩro, wĩkwo wĩkĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My Father, my God, my spirit is together with the spirit of your people. Mwathani woiga harĩa tũkaiguithanĩria, you shall do it, our God. Today, our Father, mwathani nĩ ũreka, Jehova nĩ ũreka, kũrĩ maũndũ ũroha tondũ nĩ tũramoha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kũrĩ maũndũ ũrohora tondũ nĩ tũramohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai mũthamaki wa Isiraeli, athuri makĩhoya maigue, atumia makĩhoya maigue, anake na airĩtu maigue, mwathani ciana citũ cigue. On a prayer day, my God, manifest your power, manifest yourself. Hear our prayer, hear our cry, in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord. Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha ũmũthĩ, tũiguĩre tha Baba, tũtirĩre gĩthithi wĩ ũnene-inĩ waku Baba, ũgĩtũhingĩrie, ũgĩtwĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, your presence is here, your presence is here, the heaven is open. My God, my Father, we worship you, we worship you, we worship you, our Father and our Redeemer. Today, let your kingdom come, let your will be done. My Father, we are on a mission to Bind every force, every enemy, every power, my God, that has been against us. Our Father, we are here to lose our blessings, our lives, our favor. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũigue, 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 tũigue. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our Father and our God, we are here that you can have your way, that you can have your way. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, Mwathani tũigue, Mũthamaki wa thamaki ũtũigue, nĩ tondũ we nĩwe mwĩhoko witũ na kĩrĩgĩrĩro gitũ. Rĩu nĩ tũiguithanĩirie marĩa tũrahoya igũrũ nĩ rĩgũtũigua. Ũndũ wa mbere ũrĩa tũkũhoera, ũndũ wa mbere ũrĩa tũrahoera wĩtagwo life of impact, life of influence. Tũrahoya atĩ mũtũrĩre ũrĩa tũratũra to gũtũra tu, itũra rĩrĩa tũikaraga nĩ rĩkũmenya tũikaraga kuo, ciana citũ nĩ cikũmenya nĩ ithuĩ aciari ao. Kũrĩa ũrutaga wĩra nĩ marĩmenyaga there is a man in here, kũrĩ mũndũ wĩ haha. Maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa 1 John chapter 5 and verses 14. Thĩinĩ wa 1 John chapter 5 and verses 14, maandĩko magatũruta ũhoro wa ũrĩa Ngai arutaga wĩra ihoya-inĩ ta rĩrĩ. 1 John, na nĩ ngũria andũ a media mwĩtĩkĩre gwĩka ũndũ wa naihenya. 1 John chapter 5 and verses 14, thĩinĩ wa mũhari ũcio maandĩko maroiga, naguo ũmĩrĩru ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ ũyũ, atĩ ũndũ wothe tũkahoya twĩtĩkĩtie nĩ tũgekĩrwo guo, tondũ Ngai nĩ aiguaga. Ndĩrenda tũhoere mũtũrĩre wa impact, tũhoere mũtũrĩre wĩna hinya. Ti gũthiaga ũgatindio mũcemanio-inĩ, ti gũthiaga ũgatindio raini-inĩ, ti gũthiaga ũgeterera na gũtirĩ kĩndũ wonaga. We pray for a life of impact, a life of influence. Kũrĩ mũndũ ũtũraga wĩra, kambuni ona ndĩrĩ yamenya wĩ kũu, gũtirĩ ũndũ kũmenyekanaga wĩ kuo. Tonya mahoya-inĩ ũhoe rĩu, ĩra Mwathani, kũrĩa ndokĩra rũcinĩ ndathiĩ, my life will make a difference. Kwĩma mũcemanio ũrĩa njikaraga, I shall make a difference. Aciana ciakwa iria ũhete, I shall make a difference. Thĩinĩ wa kĩhiko gĩakwa, I pray for impact, I pray for impact. Somebody pray even about your spiritual gift. There is impact, there is impact in the name of the Lord. Mũnene wa Isiraeli, twahoya kwaga kuoywo ũguo. We are going, we are coming for a life of impact, a life of impact, a life of impact in the mighty name of the Lord. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrahoya mũtũrĩre wĩna impact, mũtũrĩre wĩna impact thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai tũiguĩre tha, Jehova Ngai tũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We are praying for a life of impact thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We hau wĩ mũtumia, you never make a difference. Wĩ mũndũrũme, you never make a difference. Wĩ a professional, you never make a difference. Ona thimũ hũragĩrwo rĩrĩa kwĩ mathĩna, no ndũhũragĩrwo for consultation, ndũhũragĩrwo tondũ you are a force to reckon with, ndũhũragĩrwo nĩ ũndũ wa influence, nĩ ũndũ wa impact yaku. Why can't they book an appointment? We must get to another level now. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, let us pray for a life of impact. Mũtũrĩre wĩ na ũndũ wĩkaga, mũtũrĩre ũtambũragwo, mũtũrĩre ũmenyekanaga. Wĩraga andũ ũthomaga kwa Voice of God and nobody cares because there is no impact, there is no impact, there is no influence. We are going for impact, we are going for influence. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Jehova Ngai, kiugo gĩothe ndĩraria, it has impact. Mũtũrĩre ũrĩa ndĩratũra, it has influence. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, I pray for a life of impact. Kũrĩ andũ aku marutaga wĩra, ndamahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ nĩ maratambũrwo, atĩ nĩ maratambũrwo, because their lives, they have impact. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rĩrĩa promotion cioka, they shall be consulted, they shall be asked about it. My God and my Father, when decisions are being made, matua magetuo, I pray that our lives will count, our lives shall count. They shall consult us, they shall call us, because we are living a life of impact. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa ũhũraga biacara, pray for impact, pray for impact. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Woka kanitha-inĩ, pray for impact, pray for impact. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, kũrĩa tũtamenyekanaga twĩ kuo, my Father, my God, our legacies, our legacies, they are firm, they are powerful. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai ũrogocwo. Life of impact yugaga mũtũrĩre wa gĩconoko ti portion itũ, yugaga kũnyararwo ti gwitũ, yugaga gũthĩna na kũnyũrũrio na gũtuo na ti ta ũyuma ho, gũtuo ti ta ũwaiga ũndũ. There are no contribution, there are no participation. I pray in the name of the Lord atĩ Ngai witũ kũrĩa tũigĩte biacara-inĩ no marĩũkaga gũtũria ũrĩa twĩkagwo biacara kũu, kũrĩa mwathani atũigĩte itũũra-inĩ ithuĩ nĩ ithuĩ agũcokereria, nĩ ithuĩ akuonania atĩ nĩ kũrĩ hinya wa Ngai. Somebody go for your impact, somebody go for your influence. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, we pray for impact, we pray for impact, we pray for impact, that even the demons in our city, they shall know there is a church, a church of impact, a church of influence, because the men there, they are men of influence, the women there, they are women of influence, the young people there, they are youth of influence, our children, they are children of influence. In the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord. Jehovah Kai, Mwathani tũraregana na kĩnyararo, ciana citũ ticio cia kũrigagia. Our lives are of impact thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maregaga kũrĩhwo wĩra, we are not in that list. Ithuĩ nĩ tũrĩhagwo because we have impact in the name of the Lord. Jehovah Ngai, tuokĩra rũcinĩ tũtiũkagĩra kũrũra. Our lives have an agenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Somebody go for life impact, somebody pray for influence thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, thĩinĩ wa TV, let there be impact. Thĩinĩ wa radio, let there be impact. On social media, let there be impact. In the church, let there be impact. In the village, let there be impact. In the city, let there be impact. In the marketplace, let there be impact. In our future, let there be impact. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, receive your impact, receive your influence. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, we go for impact. Harĩ na rithe witũ, mũndũ wothe ũraruta wĩra ũmũthĩ, we are praying for long life. Mũndũ wothe ũrabanga biacara nĩgetha ũgakenera ĩgĩkũra, mũndũ wothe ũrarera nĩgetha ũkona ciana ciĩ ng'ima, we must go for long life. We must pray for long life. Rekei tũrege gũkua tũrĩ ethĩ, rekei tũregane na gũthira tũrĩ ethĩ. Ciana citũ tũtigũcithika ithuĩ, ithuĩ biacara citũ itirakua onacio. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Psalm 91 and verses 16, tũkĩhoya ũhoro wa long life thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ ũmũthĩ nĩ mahoya hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gwĩta Ngai. Whichever position you are in, whether you are kneeling, you are lying down, you are walking around, you are standing, however the Spirit leads you, you must keep praying. Thĩinĩ wa Thaburi ya 91, maandĩko makoiga nĩ ndĩrĩmaheaga ũtũũro mũraya na ndĩmahonokagie, nĩ ndĩrĩmaheaga ũtũũro mũraya. Thĩinĩ wa Deuteronomy 5:33, maathani nĩwe ũreranĩra nĩ ndĩheanaga ũtũũro mũraya. Thĩinĩ wa Deuteronomy 5:33 ĩkoiga tũrai mwathĩkagĩra maathani macio mothe nĩgetha mũtũũre hĩndĩ ndaya na muonage maũndũ mega mwĩ bũrũri-inĩ ũcio mũkwĩgwatĩra ũtuĩke wanyu, nĩ mũgatũũra hĩndĩ ndaya. Na 1 Peter 3 verse verse 3 verse 19 ĩkoiga ũũ thĩinĩ wa 1 Peter 3:19, na ena muoyo ũcio wake wa kĩroho agĩthiĩ kũhunjĩria maroho marĩa mohetwo. I mean, you have wĩna muoyo ũcio wa tene na tene. Nĩ tũgũtũũra, nĩ tũgũtũũranga, na no kinya tũregane na roho wa gĩkuũ, tũregane na mathĩna marĩa marehaga gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Somebody now pray for long life. Gweta mĩaka ĩrĩa wendaga gũtũũra, gweta ĩra Jehova ũndũ wothe nyambĩrĩirie, Ngai wakwa nĩ ngaũrĩra kinya ndĩ mũkũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩria ciana ciaku na marĩtwa, aciari arĩa me nyũmba ĩno, arĩria firstborn mwĩrĩre nĩ ũkamuona onake mũkũrũ, arĩria lastborn mwĩrĩre thĩinĩ wa wĩtĩkio. Rĩu tũrarĩkanĩra na Ngai, maandĩko moigire, whatever you shall bind here will be bound in heaven, whatever you loose here will be loosed in heaven. Lose long life, lose long life thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Regana na mĩrimũ ĩrĩa yũraganaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thũ citũ iria ciũraganaga, we are covered by God. No infirmity, no crime, no accident we of killers thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We are living a long life thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Regana na mĩtino ya barabara-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Regana na mĩtino ya maĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Regana na kũgũa na ndege thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Regana na kũragwo nĩ mĩkora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Regana, regana na kwĩita, regana na kwĩita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, nĩ twarega gũkua, nĩ twarega gũkua. We go for long life, we go for long life, we go for long life, we go for long life thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No tũgetwo guka, no tũgetwo cũcũ, ithuĩ nĩ tũrakũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtirakua, ithuĩ tũtirathikwo, ithuĩ tũtirathira. We are living on, we are living on, we are living on, we are living on thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ nĩ tũratũra, ithuĩ nĩ tũratũra, ithuĩ nĩ tũratũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Airĩtu arĩa me nyũmba ĩno nĩ moige tũtirakua tũtahikĩte na tũgatũra. Anake arĩa me nyũmba ĩno moige ũguo, tũtirakua tũtahikanĩtie na tũgatũra. Aciari arĩa me nyũmba ĩno moige ithuĩ tũtirakua tũtonete ciana cia ciana cia ciana cia ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marathoma nĩ moige tũtirakua tũtarĩrĩire our professions thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ona niĩ tũtirakua, atungatĩri matirakua tũtonete rũru rwa Ngai, tũtonete ng'ondu cia Ngai igĩkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, arĩa othe mararuta wĩra gũtirĩ mũndũ ũrakua, arĩa othe Jehova me bamĩrĩ-inĩ, arĩa othe Jehova me maũndũ-inĩ matiganĩte, twoiga ithuĩ tũtirakua, ithuĩ nĩ tũratũra. The long life, the long life, the long life thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, sisi tunaishi, tutapita 70, tutapita 80, tutapita 90 years in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord. Hakuna mazishi tunatayarisha, hakuna mazishi tunatengeneza katika jina la Yesu. We are living on. Ithuĩ nĩ tũratũra muoyo kinya tũkaigania, tondũ Mwathani nĩwe woiga atĩ nĩ ũrĩtũhonokagia na matukũ maingĩ na hĩndĩ ndaya. Ithuĩ nĩ tũgũtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, ndaregana na mathiko bamĩrĩ-inĩ yakwa, ndaregana na gĩkuũ bamĩrĩ-inĩ itũ, ndaregana na gĩkuũ kanitha-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, reke tũtũre muoyo Jehova, twĩrahagĩre na tũtangathage mawĩko ma Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtũũro mũraya ũtarĩ na financial breakthrough, ũtarĩ na kũgũra kĩrĩa wendaga kũgũra, ũtarĩ na gũikara kũrĩa wendaga gũikara, gũtarĩ na gũtũũra ũrĩa wĩriragĩria. Tũrenda tũhoe ũhoro wa kĩũhoti kĩa mbeca, that our investment, our employment, our investment Ngai nĩ ekũrũgama. Maandĩko moigaga ũũ thĩinĩ wa Deuteronomy 28 mũhari wa 11 na 12. Maandĩko magatwĩra ũhoro, tondũ maandĩko nĩmo tũhoyaga, twĩraga Ngai nĩwe warĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Deuteronomy 28 verse 11 to 12, maandĩko magatwarĩria magatwĩra, ningĩ Mwathani nĩ arĩ mũrathimaga na ciana nyingĩ, ng'ombe nyingĩ, ona magetha maingĩ mwĩ bũrũri-inĩ ũcio erĩire maithe manyu atĩ nĩ akamũhe. Na verse 12 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ningĩ Mwathani nĩ arĩmuragĩria mbura ya kĩmera o kĩmera kuma mũthithũ-inĩ wake wa igũrũ ũrĩa aigaga mbura, na arathimage wĩra wa moko manyu. Nĩ mũrĩkombithagia ndũrĩrĩ nyingĩ, no inyuĩ mũtirĩkombaga kuma kũrĩ cio. Praise God. Ithuĩ nĩ ithuĩ a gũkombithia na tũtirĩ a gũkomba. Koguo nĩ gwakinya twakomba nĩ ta kuoya tuoyaga iria ciĩ citũ tũgacoka tũgacokia. Praise God. No ti gũkomba ũkahare, ti gũkomba ũgatahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Deuteronomy oro ĩyo mũhari wa 28 na mũhari wa 6, maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩrenda ũnyite tũkĩmahoya, because we want to speak the language of heaven, na language of heaven is the word of God. Maandĩko makoiga Mwathani nĩ arĩmũrathimaga mũkiumagara na mũgĩcoka na mũciĩ. Praise God. Ũyũ nĩ arĩmũrathimaga. Ĩ haha tũgĩkinyĩte rĩ, kaĩ Ngai atarĩ na indo? Ngai nĩkĩ kĩratũma tũtangĩke ũũ? Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Filipi 4 mũhari wa 19, ndĩrenda tũcike mwaki wa kũhoya. Maandĩko makoiga Filipi 4 mũhari wa 19, nake Ngai wakwa nĩ arĩmũhingagĩria mabata manyu mothe kũringana na ũtonga, kũringana na ũtonga wake mũingĩ ũrĩa tũheagwo na ũndũ wa Kristo Jesu umĩte kũrĩ we, kumana na ũtonga mũingĩ. Gĩtonga kĩmwe kĩa Ngai gĩtagwo Ayubu gĩkiuga ũũ thĩinĩ wa Ayubu 22 na mũhari wa 21, ũũ nĩguo gĩtonga gĩkĩ kĩegathire gĩkiuga, kiuga Ayubu, wĩiguithanie na Ngai, tiga kũmuona ta arĩ thũ, weka ũguo nĩ egũkũrathima. Praise God. Maũndũ marĩa tũgereire ma kũhara, ma kwaga indo, tũtikone Ngai ta arĩ thũ, tondũ twamuona e Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Praise God. Ya gĩthũngũ ĩroiga submit to God and be at peace with him. In this way prosperity will come to you. Praise God. Tũrenda kinya formula ya gũtonga, formula ya kũgacĩra, formula ya kũgĩa. Gũtirĩ mũndũ wĩ ũrata wa thĩna, no andũ nĩ metigagĩra kũigua kĩhunjio gĩa ũtonga, tondũ nĩ shaitani nĩ ahotete gũtũiguithia atĩ ũtonga ti sehemu itũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũragĩra ũtonga wa ma kũrĩa umaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Somebody pray now thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ambĩrĩria gwĩtia ũtonga, ambĩrĩria gwĩtia ũtonga, ĩtia ũtonga, ĩtia ũtonga. Gĩa na rũrĩmĩ rwa prosperity gũthiĩ kũrĩ ũrĩa ũheanaga, ũrĩa woigire nĩ ngamũrathima mũkiumagara na mũgĩcoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twoimagara Jehova, twarega ripoti ya atĩ tũtinona kĩndũ, twarega ripoti atĩ nyũmba nĩ hingirwo, twarega ripoti atĩ ciana itikaroka, twarega ripoti ya atĩ auctioneer nĩ maroka, twarega ripoti ya atĩ kĩu nĩ kĩrathire, that oh God, our collaterals in the bank, that they have been taken away. My God, my Father, our financial status, our financial condition now, our Father and our Lord, all resources come from you. You are the supplier, you are the source of a prosperous life, of a good life. My God, my Father, how can't we meet our health bills? How can't we meet our food? How can we meet our basic needs? Our God and our Father, we come for the riches. Tuoka kũrĩ ũtonga, tuoka kũhoya ũtonga, ũtonga, ũtonga wa kĩrathimo, ũtonga wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoere biacara citũ, reganai na mahinya marĩa mahũranaga na biacara citũ. Wachawi mumeshindwa, waganga mutashindwa, maadui wetu mutashindwa, kwa maana biashara zetu zinainuka, zinanoga, zimebarikiwa, zinafanya faida, zinapanuka. Tunafungua branches in the name of the Lord, katika jina la Yesu. Regana na indo ciaku ku expire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Regana na competition ĩrĩa ĩrĩ ya gũthũkia biashara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, airĩtu nĩ maratonga, anake nĩ maratonga, athuri nĩ maratonga, atumia nĩ maratonga, ithuothe nĩ tũratonga na ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩgongona kĩa Voice of God kĩrĩtungatagĩra itonga, andũ marathimĩtwo, andũ mambararĩtio, andũ mena hinya, andũ arathime, mena gĩkeno kĩa Ngai, andũ mena ma ya ũtonga wao atĩ umĩte kwĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We secure our jobs thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. The security of job is coming from the Lord thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We secure our money, we secure our investment, we secure our possessions, we secure our ideas that they shall work for us thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaregana na thĩna, twaregana na mawĩra ma gĩko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mawĩra ma kũrega kũrĩhwo twaregana namo Jehova, mawĩra ma kũmorestwo twaregana namo Jehova, mawĩra ma kũhoya Ngai ingĩ twaregana namo Jehova, mawĩra ma kuga gũtirĩ Ngai. My Father, my God, rĩu tũretia mawĩra, mawĩra ma kĩrathimo, mawĩra marĩa marathime, wĩra wa Ngai, wĩra wa kĩrathimo, wĩra ũtegũtũma bamĩrĩ ĩgwe, wĩra ũtegũtũma mũndũ mwathani arware, wĩra ũtegũtũma andũ macoke na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani twahoya in the professional field, we take over the finance investment thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We take over the medical field thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God and my Father, we take over the professions in there and out there thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Katika anga ya kiroho mahali baraka inashuka, my Father, my God, mothamaki wa thamaki, ye the business people, the businessmen, the business women, they are receiving, they are positioning, they are positioning, they are positioning in the marketplace in the name of the Lord. Our money is blessed, our transactions are blessed, our sweat is blessed. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, rathima andũ aku Baba, kinyĩria andũ aku Mwathani tha, ĩka andũ aku wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, rekei tũregane na kũnyitaga mbia ũkarigwo wĩkaga atĩa nacio, na nĩ mbia they were there no ndũngĩonania ũndũ wĩkĩte nacio. Ambĩrĩria gũciarĩria rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciarĩrie, ciarĩrie, ciarĩrie. Ĩra Jehova, mbeca ciakwa nĩ thithino yakwa na nĩ ndĩonaga ũrĩa cieka, nĩ ndĩrĩhotaga gũcokia kĩũria na nĩ cirĩiganaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, kũiyagwo maiyo, mbeca citũ cigoka ithiĩte mathirĩ-inĩ, igoka ithirĩte, tũkarigwo tũgwĩka atĩa. Jehova Ngai, nĩ twahoya Mwathani, mbia citũ nĩ ndathime, mbia citũ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, wanabanga rĩrĩa ũkwambĩrĩria biacara, ũkabanga rĩrĩa capital ĩgũkorwo ĩiganĩte, but nothing happens. Turenda kuhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũu mahinya mahingaga ũhoro wa ũtonga, makahinga ũhoro wa kuona wĩhokeku wa Ngai, atĩ ihoya-inĩ rĩrĩ Ngai nĩ aramomora maũndũ macio. Ambĩrĩria kwarĩria wĩra ũcio wa Nigeria, kwambĩrĩria, ambĩrĩria kwĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩria capital ĩrĩa ũrenda, gweta capital ĩyo mbere ya Jehova, gweta capital ĩyo mbere ya Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Jehova, financially I must prosper, I must enjoy a breakthrough thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, ĩona matũra marĩa tũrutagĩra wĩra Gũgakorwo nĩ takuo gĩtĩ kĩa ngoma gĩikaraga. Wa invest no kũhara, warehe kĩndũ no kũ expire na gũthũka, ũkarigagwo nĩ kĩ. Nduka iria ingĩ igũragwo yaku ndĩgũragwo, na nĩwe wendete Ngai. Change that city, take over that neighborhood in the spirit. Kũrĩa kũrekereirio mahinya magũtũma ũhare, rĩu hũrana namo, ambĩrĩria kwarĩria your neighbor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Weta nduka ĩyo ĩriganĩtie na ĩyo, weta wabici ĩyo ĩriganĩtie na yanyu, ruma maroho moru, ruma ndaimono na hinya wothe ũngĩkorwo ũkĩrutĩra wĩra kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We speak healthy environment where we are working thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mahinya ma shaitani, mahinya ma ndaimono nĩ mahote, nĩ matorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, tũiguĩrĩre tha, tũririkane Baba Mwathani. Biacara kwambagĩrĩria ĩgacoka ĩgoka ĩkarĩa kĩrĩa yambĩrĩirie nakĩo. Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũraregana na roho ũcio, tũraregana na roho ũcio, tũraregana na roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, woiga nĩ ũrĩtũrathimaga tũkiumagara ona tũkĩhũndũka. Rĩu twĩ haha tũgĩgũthaitha ũrathime mawĩra maitũ, ũrathime mawĩra maitũ, ũtwambararie Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ andũ mandĩkĩtwo wĩra kinya thaa ici, na ũrabatara gũkorwo wĩ mwandĩkani ũguo kĩrathimo gĩaku, meciria maku, mĩaka yaku na maũndũ maku nĩmo marahũthĩka kwambararia vision ingĩ, no yaku ĩrĩ o harĩa ĩstorete tondũ ndũrĩ ũrambĩrĩria. Na your financial breakthrough is connected to the idea, is connected to the vision, is connected to the dream ĩrĩa ũrutagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambĩrĩria kwĩra Mwathani Ngai wakwa, niĩ ndireterera ritaya, niĩ Ngai wakwa ngaritaĩra in my vision, in my investment, in my doings of ideas thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro, niĩ nĩ hũrĩte nguo kwene mũno, niĩ nĩ njikarĩte nyũmba kwene mũno. Ĩra Mwathani, ndutĩire kambuni ĩyo mũno, ndutĩire mũndũ ũcio mũno. My Father, get me to my empire, get me to my impact, get me, my Father, to the financial breakthrough in the name of the Lord, where I shall implement my best ideas without limitation thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, tũrekererie kĩrathimo, tũrekererie kĩrathimo, kĩrathimo gĩa ũtonga. Kũrĩ andũ me gũkũ na matirĩ wĩra. Financial breakthrough ndĩũkaga ũtarĩ wĩra, ndĩũkaga gũtarĩ ũndũ ũreka, na no gũkorwo wĩ gũkũ no kwĩrorera ũrera tũkĩhoya. My friend, it's about you taking yourself to God. The platform is here. We are in agreement na maandĩko matwĩrire ũrĩa wothe mũkaiguithanĩria mũrĩ erĩ kana atatũ mũwohe gũkũ thĩ, igũrũ nĩ ũkohwo, na mwawohora nĩ ũkohorwo. Nĩkĩo rĩu twĩ hamwe. Mũndũ rĩu nĩ etĩrie wĩra. Aciari, reke twĩtĩrie ciana citũ wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩtĩrie your dream job, wĩtĩrie your dream business, wĩtĩrie wĩra, wĩtĩrie wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Take over the economy thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa Mwathani aikũrũka, some things are crazy. Maandĩko moigaga Jesu eka mũcemanio harĩ kahĩĩ karĩ na mĩgate ĩtano na thamaki igĩrĩ. It can't match the demand, it can't serve the demand, no kaũndũ kau ke guoko-inĩ kwa Ngai, it can happen. Kũrĩ andũ mena thimũ na nĩ marĩ andũ mamarũmagĩrĩra thimũ-inĩ. No gũkorwo ĩyo nĩyo biacara ĩrĩa Ngai egũkwambararĩria, kaũndũ kau kanini. Start mentioning it right now. Mention the idea you have. Arĩria thimũ ĩyo, arĩria mask icio, arĩria mbembe icio, arĩria kĩbanda kĩu, arĩria maũndũ macio manini wĩ namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩria arata acio wĩ nao, they could be the destiny helpers thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩbange financially, wĩbange in the financial matters. The Lord shall supply, the Lord shall supply, the Lord shall supply thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ maũndũ marekagĩrĩrio nĩ ngoma o rĩrĩa wa save, o rĩrĩa waigĩrĩra, mũciari waku agakoma thibitarĩ. O rĩrĩa wakinya hana your brother akanyitwo ũkamũigĩra wakiri mbeca ciaku ikanyua maĩ. O rĩrĩa wakinya kwambia maũndũ magathira. Regana na ngoma icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Those demons, you are dying today. We are binding you today. You will not divert our wealth. You will not take over our riches. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ mena ruo rwa indo ciao nĩ mahoe. Andũ mena ruo rwa thithino yao nĩ mahoe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, mĩrimũ ndĩgũbandwo nĩ mbia ciakwa. Mũthamaki wa Isiraeli, macira matigũbandwo nĩ mbia ciakwa. Ngai wa kĩrĩkanĩro, maũndũ ma gĩkuũ matigũbandwo nĩ mbia ciakwa. Jehova Ngai, I am suspending anything that could be a destroyer of my wealth. In the name of the Lord, we put them on hold. We suspend them. We destroy them in the mighty name of the Lord. Kĩrĩa gĩothe kĩrĩaga mbia citũ, kĩrĩa gĩothe gĩthũkagia kĩrĩa tuona, mũnene wa Isiraeli, woiga nĩ ũrĩtũrathimaga. Kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ maithori, kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ maithori. Twahoya ũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, watongia andũ aya, nĩ watongia kanitha, nĩ tondũ Jehova wambararia millionaires gatagatĩ ka andũ aya. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ministry ĩno no ĩgũthiĩ mbere, injiri no ĩgũthiĩ mbere, na tũtikainamĩrĩra ngai ingĩ, tũtikainamĩrĩra mbia cia gĩko ciumanĩte na thĩna, ciumanĩte na thakame. Ithuĩ Jehova watũrathima na thithino itũ na mawĩra ma moko maitũ, no tũkũruta injiri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, raise the millionaires, raise the billionaires, raise the trillionaires, raise the rich and the wealthy in the mighty name of the Lord. In our midst, oh God, raise us, raise us, raise us in the spirit. Raise us, raise us, oh God. We align ourselves, we align ourselves with the wealth of heaven, with the wealth of Jehovah. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, my Father, my Lord, we are ready. We are getting ready. Prepare us, oh God, to control this economy and the economies of the world. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twaregana na thĩna, tuoha thĩna, gĩconoko gĩa thĩna, mwathani maithori ma thĩna, na ruo rwa thĩna, tũrarũthika ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũgetia kĩrathimo, tũgetia ũtonga, tũgetia wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, ĩkĩra andũ aku ũrĩa merirĩirie, ĩkĩra andũ aku ũrĩa marakũhoya, na mwathani mathiko ma thĩna mekĩke ũmũthĩ, thĩna ũcoke na thutha, ũtonga naguo ũciarwo, kũgacĩra kwa mũtũrĩre gũciarwo, kũrũgama mũtũrĩre-inĩ, tũrĩ financially capable, tũrĩ andũ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, Rekei tũrũgame na magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Sure. Mbere-inĩ ya Ngai ũyũ nĩwe ũheanaga maũndũ mothe, no ũtonga witũ nĩ aratũhe tondũ nĩ mwĩhokeku. No he bata ũrĩkũ tũtonge tũige health insurance? He bata ũrĩkũ tũtonge twĩragwo atĩ arakomire ICU, arahũthĩra mirioni 40? Ũcio nĩ ũtonga wa thaa cigana? He bata ũrĩkũ kugaga atĩ arathiĩte ng'ambo matibabu, na rĩu ona aikaraga hake aheagwo oxygen? Gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na gĩkeno gĩa kũganwo ũrĩa arĩhaga. Mũndũ wothe akenagio nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Tũrenda kũhoya ũgima wa mwĩrĩ, good health ĩrĩa yumanaga na Ngai. Mwathani nĩ atwĩrĩire thĩinĩ wa Thama 23 na mũhari wa 25 kinya 26, Exodus 23 25 to 26. Mwathani agatwĩrĩra ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ atwĩrĩire thĩinĩ wa Exodus 23, thĩinĩ wa Exodus 23, asante sana, thĩinĩ wa Exodus 23 na mũhari ũcio wa 25 to 26, maandĩko makoiga ũũ: "Angĩkorwo nĩ mũrĩthathayagia niĩ, nĩ mũrĩthathayagia niĩ Mwathani Ngai wanyu, nĩ ndĩrĩ mũrathimaga na irio na maĩ, na ngeheria mĩrimũ gatagatĩ-inĩ kanyu." Praise God. Mwathani nĩwe weheragia mĩrimũ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na mũhari wa 26 akoiga ũndũ ũyũ ũmwe: "Bũrũri-inĩ wanyu rĩ, gũtirĩ mũtumia ũkahuna kana athate, nĩ ngamũhe ũtũũro mũraihu." Mwathani akoiga nĩ ngeheria mĩrimũ. Naguo ũthatu, ũthatu nĩ kuga ũgathũkũma mbia igathiĩ thibitarĩ, ũgathũkũma ũtonga wa gũthaitĩra tu muoyo, kũu nĩ gũthata. Mĩrimũ ndĩrĩ yongerera kĩndũ, mwana kũhiũha mwĩrĩ, ona andũ mĩrimũ ya ngoro, kansa na ndaimono cia asthma, maũndũ marĩa mothe marĩ ma fibroid, ona kũrwara ulcers na kũrwara meciria, andũ kũgũthwo nĩ ngari makonja na maũndũ maingĩ. Mũtũmwo wa Mwathani Johana agatwĩra thĩinĩ wa Third John, mũhari wa mũrango wa mbere, mũhari ũcio wa 2, Third John 1 verse 2, agatwarĩria agatwĩra: "Mũrata wakwa, nĩ ndakũhoera atĩ maũndũ mothe makoragwo makwagĩrĩire no ũkoragwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ, amu nĩ njũĩ atĩ roho waku nĩ mwega." Praise the name of the Lord. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa, nĩ njũĩ maroho manyu nĩ mendete Ngai, nĩkĩo mũkĩte gũkũ na nĩkĩo tũrahoya. No rĩu ũgima wa mwĩrĩ ũngĩaga, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩteithĩka, ona tũtingĩhota gũthathaiya Ngai. Maandĩko nĩ moiga nĩ ngamũrathima, ona mũtikahuna, mũtigathata, mĩrimũ nĩ ngamĩeheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda tũkĩrĩre roho wa mĩrimũ, ndĩrenda ũregane na mĩrimũ yothe, kinya ĩrĩa ĩreciria nĩ ĩgoka, ĩrĩa ndagĩtarĩ akũragia kwanyu nĩ kũrĩ history ya kanja, kwanyu nĩ kũrĩ history. No, we don't care anymore, doctor. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, somebody cancel all the infirmities thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Regana na mĩtino ya bara, regana na ũndũ wothe ũngĩtũma wonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, regana na mĩrimũ ya cancer thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. All the chronic illnesses, the diabetes, the high blood pressure, the asthma, the COVID-19, Ngai wa kĩrĩkanĩro, Mũthamaki wa Isiraeli, nĩ tũraregana na mĩrimũ, mĩrimũ kinya ya kũgũrũka. Ithuĩ twĩ sober, ithuĩ twĩ sane, ithuĩ tũtiragũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God and my Father, depression, it is not for us. We push it to the end of the world thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Somebody regana na gũka kuonwo thibitarĩ, regana na mĩrimũ, regana na maũndũ marĩa mothe matũmaga ũkorwo atĩ wĩna condition. Regana na condition ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hey, ĩra Mwathani, ndagĩtarĩ nĩ arathiĩ gũ confirm atĩ rĩu ndĩ mũhonu. Let the sick say, "We are healed," thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai wa kĩrĩkanĩro, twaregana na kũhaica gwa thakame, twaregana na kũgũa gwa thakame. Ithuĩ watũmbire twĩna thakame njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rĩu arĩa othe arwaru, Mwathani, arĩa mena thĩna wa thakame, ĩro stabilize, maroamũkĩra kĩheo kĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Jehova Ngai, arĩa othe mena mĩrimũ Ĩna pressure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaregana na pressure, twaregana na mahinya mau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Regana na asthma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Regana na asthma. Ah, asthma, we cancel you, we render you powerless thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaregana na diabetes, mĩrimũ ya cukari, twamĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We Ngai ũrĩa ũhonanagia, honia mĩrimũ ĩno, nina mĩrimũ ĩno, agithia mĩrimũ ĩno kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũnene wa Isiraeli, tũraregana na fibroid thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mĩrimũ yothe ya ngaina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya Jehova, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, arĩa ithe witũ nĩ arathime, airĩtu aitũ nĩ arathime, atumia nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ ya mĩtwe, meningitis, migraines, tũraregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩagwo nĩ mũtwe non-stop, tũraregana na mĩtwe ĩyo, mĩrimũ ĩyo. Ithuĩ mĩtwe mitũ ĩna health, twĩna ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, tũraregana na kĩriganĩro, tũraregana na gũtukanĩrwo, tũrarega kũrĩhaga andũ maita merĩ, tũraregaga gũthiaga na the opposite direction. Ithuĩ Jehova nĩ tũĩ twanyua maĩ nĩ maĩ, na nĩ tũĩ cai nĩ cai. The confusion in our minds, my God, my Father, we are summoning it today, we are summoning it today. We are claiming our health, we are claiming our health, the divine health of Jehovah thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ itiraciarwo ciĩna complication. Twaregana, Ngai wakwa, gũtua mĩciĩ tarĩ nursing home thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaregana na chemist cia mĩciĩ, ah, mĩrimũ ya ndawa. Ah, Ngai wa kĩrĩkanĩro, twarega atĩ Jehova shelf citũ nĩ igũcenjia ituĩke thibitarĩ. Nĩ twaregana na maũndũ mau, nĩ twaregana na maũndũ mau. Gwĩthondeka nĩ twaregana nakuo. Our daktari, our healer is Jesus. Jehova Ngai, ah, nina mĩrimũ ĩno, nina mĩrimũ ĩno Baba, nina arthritis Jehova, mĩrimũ ya marũngo ĩruo mũno, mĩagithie kĩene, mĩagithie kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũrĩ a gũtũũra muoyo, ithuĩ tũrĩ a gũtũũra muoyo. Ũrĩa wothe wĩna arthritis, amũkĩra ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa wĩna depression, amũkĩra thayũ wa Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Receive your portion of healing in the mighty name of Jehovah God, in the mighty name of Jehovah God. Ah, mĩrimũ ĩrĩa twĩtiritaga tũkegathaga atĩ mbia ciakwa nĩ cini maintainĩte, twarega kũ maintainwo nĩ mbia. Twahoya divine health, twahoya divine health, the perfect, the total health in the name of Jehovah, in the name of Jehovah, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtirĩgathagĩrĩria medical covers, ithuĩ tũrĩgathagĩrĩria that my God, tũtithiĩte thibitarĩ, tũkagathĩrĩria tũtirwaraga, tũkagathĩrĩria Ngai nĩ tũkomaga agatũhe toro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaregana na ndwari, twaregana na mĩrimũ, twaregana na ikuũ iria ciumanaga na mĩrimũ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, ndaregana na kanitha wa rwaru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa othe maroka kanitha-inĩ nĩ andũ aya mena ũgima wa mwĩrĩ, nĩ andũ mekũrũgĩra Jesu, andũ megũtangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, andũ megũthiĩ na magũrũ rĩrĩa ngari ciagoma, andũ megũthiĩ na magũrũ tondũ mena irũngo ciĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ Jehova megwĩtiria heho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ Jehova mangĩhota kwĩhinga thikũ nyingaingĩ tondũ mena ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, nina mĩrimũ, mĩagithie kĩene, mĩru mĩrume, mĩũrage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, tũrũgamie wega. Jehova Ngai, tũtirĩre gĩthithi. Jehova Ngai, tũthambie, ũtũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twathiĩ ũgima wa mwĩrĩ, twahoya ũgima wa mwĩrĩ. Ndahoera ndungata ciaku Baba ũgima wa mwĩrĩ in September, in October, in November, in December. Tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ, tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ, tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, tũige na ũgima wa mwĩrĩ, tũige na ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgoci. We ũtũrathimaga na ũgatwĩka wega, we ũtũrĩithagia na ũgatũmenyerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Waya gũkorwo wĩna mũrimũ ũcio thĩinĩ waku na nĩ ũraigua nĩ ũkwenda ihoya rĩu, I feel that Jehovah Rapha is with us now. Ũngĩhota gũkinya haha arĩa mangĩkinya. Tũhoe na ndagĩka ĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ũke na wĩtĩkio atĩ Jehova ũrĩa ũhonanagia nĩwe ũrakũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Una riru rĩaku na wambĩrĩrie gũtangatha Ngai ũrĩa wĩ haha ũratũhonia nĩ arakũhonia right now thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ambĩrĩria kwamũkĩra ũhonio waku, ambĩrĩria kwamũkĩra ũhonio waku, ambĩrĩria kũtangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrimũ wothe ũngĩkorwo ũkĩte, mũrimũ wothe ũngĩkorwo wĩna andũ aya baba, mothamaki wa thamaki, reke mũrimũ ũcio ũbĩcane nawe rĩu, reke mũrimũ ũcio ũcemanie nawe rĩu kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩna mwaki, kĩrocina ndwari icio baba, kĩrocina ndwari icio baba, kĩrocina ndwari ici baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God and my Father, I declare and decree the total healing, the total healing, the total healing in the Jehovah Rapha, in the name of Jehovah. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cancers, you are dead in the name of the Lord. Asthma, you are dead in the name of the Lord. Pressure, you are dead in the name of the Lord. Diabetes, you are dead in the name of the Lord. Migraines, you are dead in the name of the Lord. Anything that is to be of surgery, hey, by God my Father, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndawa iria iranyuo twaregana nacio, twahũrana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ ĩyo, mĩrimũ ĩyo twamĩtũnga nda rĩtwa rĩa Jesu, ũrĩa ũhonanagia, ũrĩa wetĩte Lazaro kuma gĩkuũ-inĩ. Rĩu Jehova, ĩta muoyo, ĩta ũgima wa mwĩrĩ Jehova, wĩte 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 Jesu mwega weta Lazaro. Gĩkuũ nĩ kĩakũiguire gĩkĩrekia Lazaro. Rĩu Jehova Ngai, ndĩreta ũgima wa mwĩrĩ, reke ũgima wa mwĩrĩ ũnjigue rĩu. Andũ aya mawamũkĩre, andũ aya mawamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, the total healing, the total healing, the total healing of the Lord. We nĩwe watwĩrĩra atĩ nĩ ũrĩtũhonagia, atĩ mwathani maĩ na irio nĩ ũrĩheranagia na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Any lifestyle disease, my God and my Father, mũnene wa Isiraeli, nĩ ũramĩtoria, nĩ ũramĩtoria in the name of the Lord, in the name of the Lord, my God and my Father. Any doctor's report, any doctor's report atĩ andũ aya matingĩhota kũhona, atĩ andũ aya nĩ megũikaraga mangĩkahona, mũnene wa Isiraeli, I am reversing that information, and my God, the same doctor is going to confirm that there is power, there is healing. They atasema atĩ kwĩna ihenya rĩoneka, no ihenya rĩu nĩ tũĩ nĩ Ngai wahonania gũkĩra hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ oigĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, we ũhonanagia, we ũhonanagia, we ũhonanagia, honia ndungata ciaku, honia ndungata ciaku, honia ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamathaithanĩrĩra, ndamahoera kũgĩa na ũira wa atĩ nĩ ũhonanagia, wa atĩ nĩ ũrahonania, wa atĩ nĩ ũreka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, we ũtemaga njĩra, we ũhonanagia, we Ngai ũtemaga njĩra, mwathani temera aya, honia aya, reke ũira wayo rĩu ũcenjie, ũira wao ũcenjie, ona magongona marĩa maraigĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ baba, megiĩ ihoya, megiĩ kwĩtanĩra, ũromanengera, ũromanengera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, mwathani aromwĩkĩra na ũira ũrogĩa wa ũrĩa mwahonirio nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa twahoire na rĩrĩa twainamĩrĩire kĩgongona. Kĩamũkĩrei ũhonio wanyu, kĩamũkĩrei thayũ wanyu, kĩamũkĩrei rũciũ rwanyu, kĩamũkĩrei hinya wa igũrũ ũrĩa ũhonanagia kaimana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. May you be healed. Amen, amen. Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka wega na amũkinyĩrie tha ciake, na ithuothe Ngai arotũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũrũgame na magũrũ maitũ twĩ mbere-inĩ ya Ngai arĩ na rithe witũ. Mahoya nĩ wĩra, na nĩ wĩra ũrutaga wĩra. Na ĩ prayer day, andũ no twarie mũno na tũige mathaa na maũndũ mangĩ, no ũcoke ningĩ ũthiĩ ũcokere ũrĩa ũrekĩte ira. Ũragĩthiĩ kũ angĩkorwo no gũthiũrũrũka? Our God kũrĩ kũndũ aratũtwara, na tũtigĩtwo haha tũthiũrũrũke, nĩ kũrĩ kũndũ tũthiaga. Praise God. Ndĩrenda tũrũgame na family. Angĩkorwo harĩ iringa ngoma aringaga, ngoma aringaga family. No na thaa ici kũrĩ ayuthi maringĩirwo family ona matarĩ marambia. Ũrĩa ũngĩgakũhikia kana ũrĩa ũngĩkũhikia, kana ũgakora maica maku mahaijakirwo ona matarĩ mambia. Before you take off, you are already down. You are already down. Before you take off, you ũgakora kwĩ mahinya mathiaga mbere. Makahinga mũrango, ũgakoraga atĩ ũrecirĩtie mũndũ wakwĩrĩire ũndũ atĩ nĩ agakũhe wĩra, agathiĩ ũgathiĩ o mbere ũgakora wĩra ũcio rĩu ona nĩ mwahĩtanirie, nĩ muoranirwo, ndũngĩkinya kũu. We want to pray about the family. Yuthi, tũhoere family citũ, na family citũ nĩ kuga atĩ amwe matihikanĩtie, no nĩ ta inyuĩ maithe, nĩ ta inyuĩ mamami, nĩ ta inyuĩ masponsor ma mĩciĩ, nĩ inyuĩ mũranaga kũu, nĩ inyuĩ mũthomithagia your brothers, nĩ inyuĩ mũthomithagia your sisters, nĩ inyuĩ mũrĩagwo mũkanyuo mũgagĩthiĩrĩ na mbere. Angĩkorwo harĩa mũrĩ kĩrĩa mwĩnakĩo nĩ gũcoka na thutha, na rĩngĩ na rĩngĩ kwĩ mĩrimũ ĩ kũu mĩciĩ na maũndũ maingĩ, tũrenda tũhoere family atĩ family nĩ ikũrũgama. Gũthiĩ kaba gũthiĩ kũrathima mũciari, kaba gũthiĩ kũmuongerera gũkĩra gũthiĩ ũbocetwo nĩ circumstance. Ũguo nĩguo ndĩroiga, tũregane na ngoma yothe ĩngĩhocia ũhoro-inĩ witũ wa gũthiĩ kũrathima andũ aitũ mũciĩ. Praise God. Ti tũkaroraga tũtarĩ toro, ũkombagĩre mami wanyu atĩ ũrahũrĩra thimũ ũngombe nĩgetha ũmũtũmĩre tondũ nĩaremereirwo na nĩ ũtukũ nĩ mũrimũ. We want to praise the name of the Lord. Twenda kũhũrana na ngoma icio, mahinya mau mothe nĩmo tũrawage war against. Ũguo tũkĩhoera family hati atĩ no mũthuri na mũtumia na ciana tũrahoya, pana. Hii mambo ni makubwa, hii ni network kubwa. Maũndũ maingĩ ũhũragĩrwo nĩ relative ũguo, ũkerwo rĩu harĩa tũkinyĩte tũrenda family ciothe, kinya cousin wa cousin, na nĩ tũtuanĩire kana tũkweherie family. Ũgakora kinya nĩ wĩna hukumu thĩinĩ waku nĩ ũndũ wa maũndũ ma family. Thaburi ya 133 yugaga ũũ atĩ rĩrĩa andũ macamania, maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, na no wega mũrore kompyuta ĩyo yanyu tondũ nĩ kũhora ihinda rĩtarĩ kũraihu, 145 seconds. Ĩ nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ a mũciĩ ũmwe gũikaranagia maiguaine. Ĩ nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno andũ a mũciĩ ũmwe gũikaranagia maiguaine. Tũrenda tũhoere unity in our families. Praise God. Kũrĩ aciari matarĩ matũrathima tondũ ira tũtirĩ twatwara kĩndũ kana nĩ tuoranirwo na our brothers. The unity is not there. Ũguo mami witũ ndarĩ akũrathima, baba witũ ndarĩ akũrathima, gũti ũikarĩte oro ũguo, na rĩmwe ona nĩ ũconnectaga tondũ ona wainũka ũmakaga December ĩgĩkinya, tondũ andũ othe ningĩ nĩ mekũngana, no we ndũgũkorwo kuo tondũ no ũkorwo ndũrĩ kĩndũ. Maandĩko nĩ matũrutaga ũhoro wa kinya ciana thĩinĩ wa Thaburi ya 127 mũhari wa 3 kinya wa 5. Maandĩko matwĩraga ũũ thĩinĩ wa ciana citũ: ciana nĩ kĩheo na nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai. Na verse 4 ĩkoiga ciana iria mũndũ aciaraga arĩ o mwĩthĩ ihana ta mĩguĩ mĩingĩ ĩnyitĩtwo na moko nĩ njamba ya ita. Na mũhari wa 5, gũkenarĩ nĩ mũndũ ũcio ũrĩ na mĩguĩ mĩingĩ ta ũguo, tondũ ndarĩ hingo akahotwo nĩ thũ ciake rĩrĩa rĩothe arĩkoragwo agĩcira nacio. Ciana tũrerwo atĩ nĩ ta security. Praise God. No rĩmwe ũgĩaga ciana ũgacoka ũgakorwo nowe ũracitumberia, ona ndũrona toro nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mamakorire. Thaa ici no tũkorwo itũ tũtireka ũguo, no tũgakorwo kuo. Ciana citũ tũrenda kũmarathima. Praise God. Tũkahoya atĩ ciana itigatuĩka mũrigo, matigakorwo me thĩna, no magakoragwo mahana mĩguĩ ĩ moko-inĩ ma njamba. Mĩguĩ ĩ moko-inĩ ma njamba is an already prepared soldier, nĩ mũndũ ũrathiĩ kũrũa. Ũguo mũciari nĩ abatiĩ kuona ũhoti wĩ ciana-inĩ, hinya-inĩ wĩ ciana-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ti kũrĩragio nĩ ciana, ti kũroraga mwana waku ũmakage. Warora society ũkamenya mwana waku akorwo wĩna kairĩtu atĩ kĩrĩa kĩnene wetereire nĩ arehe mwana hau, wakorwo wĩna kamwana ga kahĩĩ kĩrĩa kĩnene wetereire nĩ anyue bangi. Maũndũ mau tũrenda tũmakanje. Praise the name of the Lord. Maũndũ mau nĩmo tũratwara thĩ ya kĩroho, kũrĩa family iciaragĩrwo, kũrĩa maũndũ maitũ magarũragĩrwo. Tũkera Mwathani, githĩ tiwe warĩtie ũkoiga nĩ gĩkeno kĩnene atĩa andũ maikarĩte mendaine? Tonya mahoya-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambĩrĩria kũrũa na ngoma ĩrĩa ĩrũaga na family yaku. Ambĩrĩria kũmĩgweta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gweta maũndũ marĩa marũaga na family cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akorwo nĩ kũrumwo, irumi ciana tigwo, ambĩrĩria rĩu gũciambarĩria kwĩ Ngai. Ĩra Mwathani, guka nĩ arĩtie. arĩtie, I cancel that laana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cũcũ nĩ arĩtie, I counter thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciugo iria arĩtie cia ngoma nĩ ndacikanja rĩu, nĩ ndaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai Mwathani, nĩ tũrambararia bamĩrĩ citũ mbere yaku Baba. Bamĩrĩ citũ cina unity, bamĩrĩ citũ cina kĩrathimo, bamĩrĩ citũ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amwe aitũ nĩ aciari aitũ matiganire tũkĩgĩa na thĩna, regana atĩ ciana ciaku nĩ igatigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Jehova ndakanja ũndũ wothe wa bamĩrĩ ũrĩa umaga kwa ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amwe aitũ matihikaga kwao, regana na roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Regana na roho wa atĩ gwitũ arũme othe mene atumia aingĩ, regana na roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai nĩ twagũthaitha atĩ maroho marĩa mahũranaga na bamĩrĩ, ikuũ iria ciũkaga with a certain pattern, atĩ Jehova bamĩrĩ na no kinya gũkua andũ erĩ mwaka, no kinya gũkue, twaregana na hinya ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtirathikana, ithuĩ tũtirathikana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai twambararia bamĩrĩ, twambararia bamĩrĩ, twambararia bamĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bamĩrĩ iria mũthuri na mũtumia magianĩte marorete gũtigana, Jehova nĩ ndacihoera, nĩ ndacihoera, itiratigana. Rĩu nĩ ũrathondeka ihiko icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa kwĩna cheating nĩ ũracenjia situation, nĩ ũracenjia situation. Kũrĩa Mwathani any of the parties is unfaithful, my God, my Redeemer, I reverse the situation, I reverse the situation. It will not end up in divorce, it will not end up in separation, but my God, you are healing, you are healing that particular party thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai mũnene wa ita, bamĩrĩ iria ciothe itaranagĩria, Jehova nĩ ũratema njĩra, nĩ ũracicokereria, nĩ ũreyonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aya Mwathani marĩinũkagĩra bamĩrĩ ndathime, mariumaga bamĩrĩ-inĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩhiko gĩothe gĩkĩkĩte gĩtiragũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gĩtiragũa. There is permanency in the spirit thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, rekereria kĩrathimo, rekereria kĩrathimo igũrũ rĩa bamĩrĩ, igũrũ rĩa bamĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our marriages are strong thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our children are blessed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our spouses, they are blessed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima, rathima bamĩrĩ yaku, rathima, rathima bamĩrĩ yaku, rathima ciana ciaku na marĩtwa mao, rathima mũthuri waku, rathima mũtumia waku. If you are single parent, rathima bamĩrĩ yaku, regana atĩ o nĩ magakorwo me single thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. If you are widow, regana atĩ ciana ciaku nĩ igakorwo ci widows. If you are widower, regana wangĩkorwo ũreretwo wĩ wa ndigwa, ciana ciaku itigatuĩka cia ndigwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai ndahoya atĩ bamĩrĩ nĩ ndathime, bamĩrĩ ciĩna unity, bamĩrĩ ciĩna wendo, bamĩrĩ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mangoma bamĩrĩ matirona bamĩrĩ citũ, we cover them, we cover them, we cover our families, we cover our marriages, we cover our lives thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Mwathani mĩrimũ ĩrĩa yũkaga, mũthuri magatigana, mwanake magatigana, mũirĩtu magatigana, ciana ikarekererio. Regana na mathĩna mau, regana na ngoma icio, regana na maroho mau, regana na mohoti mau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, our families, our families, they are making it, they are the role models, they will function, they will make it thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bamĩrĩ citũ nĩ irarũgama, bamĩrĩ citũ nĩ ndathime, bamĩrĩ citũ nĩ nduge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ndahoera andũ aya Baba, bamĩrĩ ciao nĩ irarũgama, nĩ marĩkenaga nĩ gũkorwo na bamĩrĩ ciao kanitha-inĩ. Rekei twĩte ciana citũ kanitha-inĩ, rekei twĩte bamĩrĩ citũ kanitha-inĩ, rekei tũregane na kũrĩa marĩ, kũu kwendagio bangi, kũu gwĩkagwo ũmaraya, kũu gwa kũhoywo mĩhianano, kũu kwa mĩkora, reke tũregane. Ĩta mwana waku ũthamaki-inĩ wa Ngai. Hear us, our sons. In the spirit we summon you, in the spirit we summon you. Run, son, run, run to the house of the Lord. Where you are in the spirit, we call you, my son, my father. We call our daughters in the spirit. Run our daughters, run our daughters in the spirit. We capture you, we put the speed in you. Run to the house of the Lord, run to faith, run to the honor of God. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, my God, my Father, we lift the names of our children in the spiritual realm. We conquer them, my Father. We draw them to faith, we draw them to faith. We align our families, we align our marriages, we align our relatives with the will of God in the spirit. Here you are, hey, in the name of the Lord. Hear the voice of God, hear the voice of God, and run, run where there is refuge, where there is safety, in the house of God. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twetia families, twetia families, twetia families. Mwathani, ona yuthi aitũ, ciana iria makagĩa, family iria makagĩa, twaciĩta, twaciarĩria in the spirit, twaciarĩria in the spirit. Their marriages will make it, their children will be faithful to God. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twaratha atĩ family citũ gũtirĩ ona ĩmwe ya njohi, gũtirĩ ona ĩmwe ya kaingĩ, gũtirĩ ona ĩmwe ya mĩkora, gũtirĩ ona ĩmwe corrupted, gũtirĩ ona ĩmwe ya mango. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, hear you in the spirit. We speak to you in the name of the Lord, in the name of the Lord. Jehova Ngai wĩonanie, Jehova Ngai wĩonanie, Jehova Ngai wĩonanie. Twarega gũthika ciana, twarega Jehova gũthika ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuothe nĩ tũrakũranĩra, ithuothe tũrĩ arathime, ithuothe tũrĩ arathime. Mwathani, mathĩna marĩa manatũma tũhoe Ngai ingĩ nĩ ũndũ wa gũthomithia ciana, nĩ ũndũ wa kũmarĩhĩra nyũmba, nĩ twarega kũhoithio Ngai ingĩ. Ngoma ya thĩna ĩrokua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngoma ya thĩna ĩrokua, ngoma ya thĩna ĩrekua, ĩrĩa ĩtũmaga tũmĩhoe kĩa hinya. Nĩ tuoraga kĩgongona gĩaku, nĩ twakweheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our families are safe, our families are safe, our families are safe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O tũkĩhoyagĩra family, waya gũkorwo wĩ hau na wĩna ũndũ ũrandira naguo wa family, either wa kwanyu kana wa gwaku, it doesn't matter in the spirit. Ũka tũhoe, hey, ũka wĩnyitithanie na kĩgongona gĩkĩ. Hey, ĩra Mwathani Jehova Ngai today, family-inĩ itũ, family-inĩ itũ, ũndũ wothe wa ngoma, ũndũ wothe ũnduraga, ambĩrĩria kũgweta kĩndũ kĩu wĩna comfortable nakĩo, kĩũndũ kĩu kĩ family-inĩ yanyu. Hey, kĩarĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũgambo wothe wa family, mũgambo wothe wa family, mũgambo wothe wa family ũrambarario Jehova, ũrokĩũigua, ũrokĩũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo harĩ marriage ĩrorete kũgũa, ĩna threat, mũnene wa Isiraeli, family yothe ĩna mũbango wa kando, Ngai wa kĩrĩkanĩro, ĩrohĩa, kĩmbango kĩu kĩrohĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, family haha na nĩ family ya njohi, kwao nĩ njohi, njohi, mũnene wa Isiraeli, njohi icio nĩ twacikũma, njohi icio nĩ twaciũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩũndũ kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra family ici, baba, ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu that they are disconnected. Thĩna, thĩna ũrĩa Jehova ũrũmagĩrĩra family, family ĩtahagwo, family ĩtũre na mbara. Ngai witũ, ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mwathani ũrekererie family ĩrĩa ĩremetwo nĩ kũgayana indo ciao. Mwathani, ndahoya, settle it in the spirit, settle it in the spirit, my God and my Father. Family icio ciroiguana, family icio ciroiguana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Family ĩrĩa nayo ĩrwaraga cancer, nĩ ĩrĩ history atĩ mũndũ ũmwe wao nĩ akarwara, nĩ twakanja, nĩ twaregana na maroho mau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, tema njĩra, tema njĩra, tema njĩra, tema njĩra, tema njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho marĩa mũrũaga na family, I summon you in the spirit. You must bow. You are dead. You are irresponsible. My God, ban them, ban them, ban them in the name of the Lord. Jehovah Ngai, mĩthingi ĩrĩa ĩrũaga na families thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twamĩũnũha, twamĩũnũha, twamĩũnũha in the spirit. As Elijah summoned the Ahabs, Baals, my God, I pray we summon those demons, we summon those demons. You must now go, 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 go away. Demons. You are dead in the name of Jehovah. You are out, outside. You are off these marriages. You are off these families. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, family nĩ irarũgama, family nĩ irarũgama, family nĩ irarũgama, family nĩ irarũgama. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, family nĩ irarũgama. Mohiki nĩ marekĩka na makarũgama. Mũthamaki wa Isiraeli, ayuthi nĩ marahika, anake nĩ marahikania, airĩtu nĩ marahika. Jehova Ngai, family nĩ irarũgama, family nĩ irarũgama. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Jehova Ngai, ĩkĩra andũ aku baba, ĩkĩra andũ aku baba, ta ũrĩa merirĩirie, ta ũrĩa marahoya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Jehova Ngai, temera andũ aku njĩra, temera andũ aku njĩra, temera andũ aku njĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ ndahoya bamĩrĩ iria irathimagwo, kĩrathimo gĩũka gĩgatuĩka thĩna. Ngai wa kĩrathimo, ndahoya kĩrathimo gitũ nĩ kĩa ma. Mwathani he bamĩrĩ thĩni ciagĩa na ũtonga igathira. Mũnene wa Isiraeli, twaregana na ngoma ĩyo ĩkoragwo ĩtwetereire, yatĩrĩkia na ithuĩ na thĩna, ĩkamenya ũtonga is another version of poverty. My God, ũtonga wa bamĩrĩ nĩ ũtonga, na nĩ marĩũkenagĩra, nĩ mekũũrĩra, na nĩ megũtũra makumagia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, aya methamba na mehaka nĩ marĩkenaga makiumagara na makĩhũndũka nĩ ũndũ wa kũrathimwo nĩ Ngai, nĩ ũndũ wa kũrathimwo nĩ Ngai. Jehova Ngai, the voice of God, Mwathani wĩrĩicĩre bamĩrĩ cina hinya, bamĩrĩ cina kĩrathimo, bamĩrĩ nduge, bamĩrĩ ndungate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, rũgamia bamĩrĩ ici, rũgamia bamĩrĩ ici, rũgamia bamĩrĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani aromwĩkĩra bamĩrĩ cianyu irorũgama, gĩthithi kĩa Ngai kĩromwarĩra, mũrotũra mũkenagĩra bamĩrĩ cianyu, mũrwekwo ũrĩa mwĩrirĩirie, ngoma cia bamĩrĩ cianyu irothira, maroho moru ma bamĩrĩ cianyu marotoma, mĩbango yothe ya ngoma ĩrotoma, ũndũ wothe wanekwo kana wekirwo, kĩgongona kĩarutĩirwo igongona tene twakĩũraga na gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, atĩ bamĩrĩ cianyu nĩ ndathime na igũtũra ciĩ ndathime. Igongona rĩothe mũrarutĩra bamĩrĩ cianyu nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu Ngai aroke mũigua, rĩu ningĩ akĩmwĩkĩre bamĩrĩ cianyu. Maandĩko moiga mũkiumagara na mũkĩhũndũka nĩ mũrĩkenaga. Rĩu kĩamũkĩrai kĩrathimo kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twahoya na twamũkĩra. Amen, amen. Ngai aromũrathima, Ngai arotwĩka wega. Rekei tũrũgame arĩ na rithe witũ tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya. Igũrũ na thĩ nĩcikũũĩ Ngai waragia macikainaina, ona ndaimono cingĩkũigua, ciothe ciunĩkaga ikĩũra. Hinya waku Tuoe moko maitũ na igũrũ tuge hinya ũcio wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa naguo. Ngumo yaku noyo ĩrĩ igũrũ, nĩgũtũũra tene. Nĩngwĩhotha, o kwĩhotha na moko-inĩ maku na ndũrĩ. Tondũ ũtũũrĩte, nĩwe Ngai, ndũngĩtoorio. Ũngĩhoera family na ũhoere mbeca, ũhoere mũtũrĩre wĩna hinya, ũcoke wage maũndũ maya merĩ, faith and good network, wage arata ma, wage andũ ma family genuine, mũndũ nĩ aiguaga e cheated, tondũ ona weka ũndũ gũtirĩ mũndũ ũgakwĩra thank you kana genuinely onake agũ support. Tũrĩa tũhoe ũhoro wa faith, ũhoro wa gũka gũgoka ũgoka ũgakuhĩrĩria kĩgongona, ũgacoka ningĩ ũgacoka ũkona Ngai ũrĩa ũkire, ningĩ ũgacoka ũkambia kwĩrira nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ningĩ weka, maũndũ marĩa wagerera. The patterns of faith coming all the way to God and then being flushed all the way out. Ũgakoraga wĩtĩkio waku ndũkũraga, wĩtĩkio waku ndũngĩgwĩkĩra ũndũ. Warĩ mũhoi, you no longer pray. Warĩ mũini, you no longer sing. Warĩ mũtarani, you no longer counsel. Warĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai, rĩu kinya meciria maku, rũrĩmĩ rwaku, gũtirĩ ũndũ ũtangĩka, kinya ũrigagwo kana nowe. Those things in faith, they affect our faith. Na kwaga gwĩtĩkia, rĩmwe nĩ wetĩkagia hiyo na kinya mũkĩambĩrĩria kĩhiko kana maũndũ mangĩ, but you no longer believe anything today. You are just there desperate and frustrated. Tũrĩa tũhoe wĩtĩkio. Praise God. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Hibrania 11, Hebrews 11 verse 1, ũhoro wa wĩtĩkio. Maandĩko magatwĩra ũũ thĩinĩ wa Hibrania 11 verse 1, rĩu rĩ, gwĩtĩkia nĩ kũgĩa na ma ya maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire, ona kũmenya na ma atĩ maũndũ marĩa matonekaga meho. Praise God. Faith, atĩ you believe. Ta thikĩrĩria ũrĩa Jesu oigire ũhoro wa kawĩtĩkio kanini tu. Matthew 17:20, Jesu akĩaria rĩ, oigire ũũ, nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩ, nĩ tondũ wĩtĩkio wanyu nĩ mũnini, ngũmwĩra atĩrĩ nama, mũngĩkorwo mwĩna wĩtĩkio mũnini o ta mbegũ ya mũtĩ wa karitari, no mũhote, ta thikĩrĩria the power of faith, no mũhote kwĩra kĩrĩma gĩkĩ atĩrĩ, uma haha ũthiĩ harĩa, na gĩthiĩ, na gũtirĩ ũndũ ũngĩkamũrema. Praise God. Jesu ndokĩte gwĩka abracadabra cia gũthamia irĩma na gũcenjia maĩ. Jesu okĩte kũ affect lives. Ũguo akĩaria ũhoro wa irĩma, araria ũhoro wa maũndũ marĩa matũ affectaga. Kĩrĩma kĩa ndwari, kĩrĩma kĩa thĩna, kĩrĩma kĩa macira, kĩrĩma gĩa kũrwo nĩ hinya, kĩrĩma kĩa ruo, atĩ wĩtĩkio wanyu ũngĩgakorwo wĩ mũnini ta mbegũ ĩyo, nĩ mũkera kĩrĩma kĩu, mũkacamonaga mĩrimũ ĩyo ĩgathiĩ. Praise God. Wĩtĩkio ndũrĩ ũndũ ũtangĩka. Wĩna wĩtĩkio ũrathĩrĩria mwana waku ũgatũra wega, agatũra. Ũrathĩrĩria rũciũ rwaku, biacara yaku wamĩrora ũguo ũkamĩarĩria, tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho indo ciothe nĩ irĩ matũ. Praise God. Na nĩkĩo Jesu oigire mũngĩkera kĩrĩma gĩkĩ nĩ gĩkaigua. Indo ciothe in the spirit they have ears. Na nĩkĩo Ngai oigire nĩ kũgĩa ũtheri, cikĩigua ikĩgĩa. Nĩ kũgĩa maria, makĩigua magĩũka. It is, they have ears in the spirit. It's only in the physical. Taigua. Nĩkĩo Ngai eraga Musa, arĩria ihiga. Musa, rise to the spirit and speak. It will hear, it will give the water. Praise God. Nĩ manyuire maĩ kana matianyuire? In the spirit there are ears. Wona twagĩa na wĩtĩkio, ma no tũhote. He kũndũ kũritũhĩte mũno ũrarani na the physical, ĩtĩkĩra rĩu gũtonya na hinya ũngĩ. Praise God. Nĩ gũtĩkaga wĩtĩkio mũnene gũtwara mwana wanu atĩ nĩ ageka 80. No gũtirĩ mũciari wĩna mwana ũtarorete 80. Isn't it? Ithuothe nĩ tũĩ mwana wagĩa no ũkamũthomithia. Aciari aitũ matiarĩ na budget citũ, no nĩ marĩ na budget ya wĩtĩkio. Na nĩ twathomire tũgĩkinya. Angĩkorwo ũyũ nĩ mĩaka ta ĩnana rĩ, nĩ karĩma karĩa ka wĩra wĩna thĩna nako, nĩ karĩma ga kũhingĩrwo nyũmba. Angĩkorwo nĩ ũrona Ta rĩu niĩ kana gakwa gatithiĩte cukuru karĩa kanini, ndĩna wĩtĩkio kinya nĩ ndĩrakahoera Ngai na rĩ gũgakiuma professor gwakwa, kana no ndĩthũe gũkiuma professor gwakwa na gatithiĩte cukuru. Angĩkorwo ndĩna wĩtĩkio wa mĩaka ta 20 egũkorwo cukuru rĩ, how come atĩ niĩ mũndũ no anume ũguo ndige kĩhonoko handũ ha gwĩtĩkia ũyũ nowe ũgoka kuga Ngai waku pastor e muoyo? Praise God. Why can't I activate my faith? Nĩkĩ kĩratũma tũcoke na thutha gũkagĩa na pattern ya confusion? Jesu arora arutwo akĩmera, mũngĩkagĩa na kawĩtĩkio kanini tu, mairĩma no cigathiĩ. Ndũgĩtonye thĩinĩ wa Ngai, ũhoe wĩre Jehova, nyongerera wĩtĩkio. Ĩra Mwathani, increase my faith, build my faith, establish my faith, raise my faith. Somebody pray thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩhoere wĩtĩkio, wĩhoere wĩtĩkio. Kũrĩ mathĩna maingĩ ũragerera, icio nĩ irĩma. Jesu akiuga Matthew 17, mũngĩkagĩa na wĩtĩkio mũnini nĩ mũgatha kĩrĩma kĩu. Ambĩrĩria kwarĩria kĩrĩma kĩu kĩ nyũmba, kĩre, I am now building my faith and I will bring you down. You will be off my marriage, you will be out of my life. Poverty, we summon you. By the kind of people facing you today are the men, are the women coming from being built on faith in the name of the Lord. Jehovah Ngai, thĩna nĩ ũrathira. Thĩna nĩ ũrathira. Tũrathiĩ kwarĩria landlord acio, tũrathiĩ kwarĩria authority ya kũrĩa tũikaraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Matigũtũharass rĩngĩ. In the spirit, our God and our Father, we speak now by faith, we live by faith thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Regana, regana na kaũndũ kau gakũhĩngaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmũthĩ ũkoiga ndũkũhenania, thikũ ithatũ ciathira ũkahenania. Regana na that pattern, let it die once and for all thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Mwathani, ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 mweri ũmwe, ũcio ũngĩ ũkaremwo. Ĩra Jehova, I now activate my faith. I pray for my faith, I pray for my faith, because I am missing out in the spirit a lot. I refuse to lose big time thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, arĩa ũhete iheo cia kũina nĩ mekwambata na nyĩmbo ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa ũhete iheo cia kũhunjia, Jehova Ngai, iheo icio irabatara faith, irabatara faith nĩgetha mahunjie mũno. Gũkũ nĩ kũrĩ na hoi Ngai, gũkũ nĩ kũrĩ na intercessors, no matiũĩ kũhoya ũndũ ũngĩ tiga gĩkombe-inĩ gĩa cai na thani ya irio ranji. Jehova Ngai, ndahoya rĩu mekĩre wĩtĩkio, mekĩre wĩtĩkio wa kũhoyaga, gũthiĩ prayer center, kũraraga magĩkeca makĩhoya ona kwĩhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, gũkũ kũrĩ andũ marenda kũhika but they are in doubt tondũ wĩtĩkio wao nĩ mũnini. Jehova, ndahoya, my Father, they are growing in faith. In faith, they will be able to establish their partners in the faith thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, gũkũ kũrĩ andũ marahikania, Jehova, matiramenya ũrĩa gũbatiĩ gwĩkĩka. Jehova Ngai, I speak in the faith, I speak in the spirit that their faith is being increased thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũkũ kũrĩ andũ marenda gũthiĩ wĩra no matiramenya nĩ ũrĩkũ. I pray for their faith, I pray for their faith. They will be able to establish, they will know the difference thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, kũrĩ andũ gũkũ maihũrĩtie document, maihũrĩtie applications, no maticitwarĩte tondũ already nĩ meihũrĩirie o matingĩoywo. I activate their faith, I activate their faith, I activate their faith thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ andũ mararĩrĩirie ũrĩa makenda gwĩka na mabatiĩ gũkorwo mambĩrĩirie. I activate their faith, I activate their faith, I activate their faith thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ mũndũ ũrabatara gũkorwo ethe ciana nja na ndarĩ arathiĩ. Ngai wa kĩrĩkanĩro, I activate their faith. They must fly out, they must go out, they must go there and do the work thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I activate their faith, I activate their faith thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, kũrĩ mũndũ ũrabatara kũũria ũndũ no nĩ kwaga wĩtĩkio ndarĩ aroya ikinya. I activate their faith, I activate their faith thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, tuongerere wĩtĩkio, tuongerere wĩtĩkio wa kũbĩcana na kĩrĩa kĩrabatara kiugo gitũ. Even the one requires our our word. I pray that our faith is strong to deliver that word. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Jehova Ngai, tuongerere wĩtĩkio, tuongerere wĩtĩkio, tuongerere wĩtĩkio. Increase our faith nĩgetha tweherie irĩma, tweherie mĩkuru, tweherie nduma, tweherie ũhoti wa ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Increase our faith, increase our faith, increase our faith Jehovah, increase our faith Jehovah, increase our faith Jehovah thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, kũrĩ mũndũ ũtarĩ wetĩkio tondũ ndarĩ oiga ũndũ ũgekĩka, rĩu ndahoera wĩtĩkio ũcio. Arĩa othe manatũkararia, arĩa manatũthekerera, arĩa matuoyaga oro ũguo tondũ ũrĩa twanoiga ndũrĩ wekĩka, rĩu Jehova tuongerere wĩtĩkio. Ringa kĩama, ringa kĩama Baba, kũmenyekane atĩ voice of God is the altar of Jehovah. Ĩkĩra andũ aku Baba, ambararia andũ aku Baba, ũguũrio wothe ũtũhete, umbũri wothe Jehova twanaruta. Jehova Ngai, we refuse to withdraw our testimonies, we refuse to withdraw our confessions, we refuse to withdraw the word of God. Kĩrĩa gĩothe wanarĩria haha kinya ũkarĩria andũ mekũraya mũno. Jehova Ngai, nĩ twarega atĩ no tũconoke, nĩ twarega atĩ no tuge sorry. We have no apologies to make. We stand with the word, we stand with the revelation of the Lord, we stand with the favor of God, we stand with our testimonies. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, increase our faith, increase our faith thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩoneki kĩrĩa waheanire thĩinĩ wa ministry ĩno, we refuse to recant, we refuse to withdraw, we refuse to modify, we refuse to look down. My God, my Father, come and do it. Come and do our faith. Come and fulfill our faith. Increase our faith, increase our faith, increase our faith, increase our faith. Wanoiga nĩ ũkahonania, ũkoiga nĩ ũgatongania, ũkoiga nĩ ũkambararania, ũkoiga nĩ tũgeka maũndũ manene. Increase our faith, increase our faith, and do it Jehovah, and do it Jehovah. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, tuongerere wĩtĩkio, tuongerere wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ mbere-inĩ ya Ngai ũyũ, reke tũrũgame na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mahoya nĩ wĩra ũrutaga wĩra, na ndaimono no nyende kũmwĩra o mama ũmũthĩ, akorwo iracũthagĩrĩria harĩa rũgiri-inĩ, rĩu nĩ ihetũkĩte matũra igathiĩ gũthiĩ, tondũ nĩ hĩndĩ twĩ kũrĩa mbara ĩrũagĩrwo. Praise the name of the Lord. We are on the ground. Haha hatirĩ meciria me mũciĩ thaa ici, haha hatirĩ meciria me wĩra-inĩ thaa ici, mũndũ wothe haha na Ngai. Praise God. Rĩmwe tũikaraga thĩ kũigua kiugo meciria magatahwo, hĩndĩ ĩyo shaitani akagĩa na mweke wa gũtũma ũhetũkwo nĩ kĩndũ, ũhetũkwo nĩ kĩndũ. No ũmũthĩ we are fighting the good fight of faith. Praise God. Paulo oigire mwĩgĩka ũguo mũrutage wĩra wa maru, tondũ mbara ciothe ya Efeso 6 irũagwo kuma maru-inĩ. Agĩtwĩra oya ita rĩothe rĩa Jehova nĩgetha tũhote kũrũa mbara. Praise the name of the Lord. Na he mbara ĩmwe ndĩrenda tũmĩrũe, na mbara ĩno tũtanamĩrũa nĩ tũgũkorwo tũkĩrehe mĩhothi itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mbara ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩhana tarĩ ya mũico ĩrĩa tũrarũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. No nĩ ngwenda kwamba kũhoera magongona maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise God. Na nĩ ngwenda tũrute mĩhothi itũ tũmĩhoere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Na icunjĩ citũ cia 10 nĩ ngwenda onacio tũcihoere. Ũrĩa ũngĩenda kũheo bahasha no oe guoko ũguo na igũrũ areherwo bahasha. Tũrĩ o thĩinĩ wa program ya mahoya ũmũthĩ, tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Ũmũthĩ nĩ kũhoya, twambirie na mahoya, tũrarĩkia na mahoya, na tũratũra na mahoya. Praise God. Gĩtina gĩkĩ ti kĩa ũndũ ũngĩ, gĩtina gĩkĩ nĩ gĩa kwarahũra ahoi Ngai ta ũrĩa Mwathani aririe. Ũguo akorwo nĩ ũkwenda kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 wĩna kĩo, mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩguo mũndũ eridimaga kũrĩa guothe ũcokete na thutha, pattern iria ũkoretwo ũkĩgerera ihinda ta rĩrĩ nĩrĩo ũcibreakaga. Angĩkorwo ũrĩaga indo cia Ngai, rĩu mahoya maku namo nĩ ũrakĩ affect faith yaku. No ũngĩtua itua ũmũthĩ wĩre Jehova, niĩ thĩinĩ wa prayer day ya ũmũthĩ nataka kuzaliwa upya, Ngai witũ nĩ aiguaga na ageka. Na ũngĩenda gũtũmana namba ya thimũ Namba itũ ya paybill number nĩ 5716, 5716 ya gwĩtia account. No wandĩke akorwo nĩ tithe kana nĩ offering kana nĩ kĩgongona ũra raise, tondũ rĩrĩ narĩo nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩa kũ raise kĩgongona mbere ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ũguo mũrona arĩa maroka makaiga mbaca ciao haha, ũguo nĩguo mũndũ enyitithanagia. Ũngĩigua Ngai agĩkwarĩria mũno hau gĩtĩ-inĩ, nĩ wega gũkĩra ũgatwara igongona rĩaku kĩgongona-inĩ, ũkera Mwathani, "I connect to that voice, mũgambo ũcio nĩ wakwa." Ũkamũkĩra kĩrathimo kĩu. Praise God. Nake Ngai agagwĩka wega na agakũrathima. Na ũngĩenda gũtũma na namba ĩyo ĩngĩ direct nĩ harĩ 0725 743 631, na nĩ harĩ na paybill number ĩyo ĩ thĩinĩ wa your screen. Na nĩ ngwenda kwamba kũhoera mĩhothi itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, njoke hoere maruta ma tithe na ma bahasha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũnyite mĩhothi itũ na moko maitũ mbere ya Ngai. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thank you nĩ ũndũ wa mĩhothi ĩrĩa yothe ĩrarutwo. Thank you, Jehova, nĩ ũndũ wa maruta ma andũ aku. Ũromarathima, ũromeka wega na ũromakinyĩria tha ciaku. Ngai, we nĩwe twahoya ũtonga, we nĩwe twahoya ũgima wa mwĩrĩ, we nĩwe twahoya maũndũ marĩa mangĩtũma tũkenerere ũtonga. He andũ aya, Baba, makĩruta mendeire, makĩruta wĩra waku. Ndũkanareke marĩre kana mbia ciao igathiĩ kũrĩa matangĩririkana makene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, amũkĩra maruta maya marĩa megũtũmwo na thimũ. Mwathani, mamũkĩre, Ngai witũ, na arĩa mekũruta mbeca, Ngai wakwa, ũmarathime, na ithuothe tũrĩ ona kĩũndũ gĩa kũruta ũira umanĩte na ũrĩa twarutĩire Ngai wĩra na indo citũ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Nĩ ngwenda kũhoera tithes na thanksgiving na seeds kana first fruit na igongona rĩothe mũndũ angĩenda kũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mena tithe, rekei tũcinyite na moko maitũ tũrũgamĩte, our tithes, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Onakorwo watũma na thimũ, ũrũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na angĩkorwo harĩ hinya ũrutaga wĩra, nĩ hinya wa kwĩhokeka na icunjĩ cia Ngai. Ndũkanarĩe icunjĩ cia Ngai, ciũkaga kũrĩa gwaku ciĩna njĩra nene. Ũguo nĩ kaba gũcineana nĩgetha igũtetere na wamũkĩre kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũkĩrute icunjĩ citũ mbere ya Ngai. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, amũkĩra icunjĩ ici, Mwathani, cia andũ aku. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ haha mũtharaba-inĩ, magũrũ-inĩ maguo, o haha magũrũ-inĩ ma kĩrĩma kĩa Ngai. Mwathani, tũgĩgwĩta, nĩ ũĩ mabataro maitũ. Baba, nĩ ũĩ ũrĩa economically kũhana. No Mwathani, indo ciaku tũrehete cigongona itũtetere mbere yaku. Ngai, aya nĩ mehokekete awa. Ndakĩhoya, Mwathani, ũrĩa wĩranĩire thĩinĩ wa Maraki 3 atĩ nĩ ũkahingũra ndirica cia igũrũ, aya ũmahingũrĩre, atĩ nĩ ũgatha matu moire mbura ya kĩrathimo, aya moirĩrie mbura ĩyo, Mwathani, na nĩ atĩ nĩ ũkaruma na nĩ ũgakũma cianangi na mĩkora na marima, kĩrĩa gĩothe, Ngai wakwa, gĩũkaga gũtũnũha, nĩ ũgakĩagithia andũ aya, gĩtikamona, tondũ aya nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya, Mwathani, makĩruta, arĩa maratũma na thimũ, o harĩa mũndũ arĩ, Ngai, arĩa mangĩkorwo imenja wa bũrũri na nĩ maragerera maũndũ, marona Ngai, Ngai wa betha na thahabu, Ngai wa ũtonga e hamwe nao. Na ithuothe twĩ gũkũ, Ngai, Ngai wa ũtonga na thahabu na betha, Ngai wa kĩrathimo kĩa ũgima wa mwĩrĩ na famĩlĩ njega, Ngai ũrĩa ũtũmaga mahinda na matwagĩrĩre, Mwathani, rathima andũ aku no mahithe. Ngai, wĩrĩizĩre itonga thĩinĩ wa huduma ĩno, milionea arĩa watwĩrĩire, Mwathani, marĩiz, Ngai witũ, andũ ehokeku, andũ megwĩtĩkia Ngai na andũ mangĩhota kũhanda ũtonga makĩruta wĩra wa Ngai. Mwathani, tũiguĩre tha. Mwathani, narĩ korwo watwambararia tũrute wĩra waku ta ũrĩa tũnyoteire na twĩrirĩirie. Rĩu kĩamũkĩre maruta maya na ũrathime ndungata ciaku. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Praise God. Rĩu no twambĩrĩrie gũtũma indo citũ na kũrehe indo citũ harĩa iria twĩ nacio. Na nĩ ngũria Ruth K nĩ anjĩrĩte nĩ ekwenda kũina rwĩmbo rwaku, ũkũina ibungo igĩrĩ tu, tũcoke tũhoere subject ĩrĩa twĩ nayo. Tũtikoime andũ a Ngai tũrorete kũrĩkĩrĩria. Ũguo twaruta mũhothi witũ, tũrĩ o thĩinĩ wa program. Nĩ ndamwĩra nĩ tũrahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa tuma nao thĩinĩ wa online, Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Tuonane na inyuĩ mũthenya wa Wednesday thĩinĩ wa online service. God bless you and God bless you, na Ngai amwĩke wega.